Kuthi Facebook page yako Njoroge wa Githinji tukiaranirie na kwirago kwaranirie tugotia cira ni kwendana reke tunyite mugeni witu ngeni ko hanatia kwa muno finally twacemania rĩngĩ rege Mr. Githinji muno yes ko hanatia ya kwega Vika ni kwega na ne tugite mbura utuko wa muthi undu uria wa magegania bio riu gutire na mbiri tutanamba uko guthoma umaira maria mamoko mekuo ri ati ni urimaga ndi murimi njorua ne ndi murimi tondu ni nimaga ng'ombe ndi murimi wa kahua muno muno waiga kigo muno ningumenya ndi murimi wa kahua na riu kahua riu ni kambite guturemerera tondu well maundu maria mathiete magathie ukaigua Kenya Farmers ne magatiratigia riu ni ngacokerera mwena wa ng'ombe ng'ombe no urarima icio ni turika kwariria horo reke tuki horo wa riri fata wa andu reke nyambe twambe introduce to riu ri ndagera kiga ndagera sigo ndagera haya munene wa Kahoya tagwo David munene Kahoya na gwito ne Gatanga Gatanga andu moe kuria gwa Peter Kenneth niguo tuga gwito tugikumia na itura ritagwo Kionyo rena munene witu no wa Gatanga yes riu itura ritagwo Kionyo nikuo riu ni nyumite nikuo ndi na ngakiunga coka ngathondeka wira Thika town wira gwito Nyakio Nyakio plant operator and driving school ya kubundithia rika riri inini ona athuri atumia wira wa gutwara matinga ni tondu wira ucio ni ndutite ta miaka around 35-40 years gwaka barabara na maundu mothe maria makonainie na miako ya bara kana demu kana nyumba othe ni njui na riu haria miaka irakinyire ya riu ndina miaka ya guthii retire korwo ndi gwa thirikari ngakirigwo na ciundo icio kuria ngugitwara na ugi ucio ndainukia mucii ugeke ate ndakiona Ngai angihe miaka ingi iganona no hote kunyitirira ciana ici citu tondu no ngwirire kwina ruo biu bururi uyu ni undu wa mwana uria utari undu oi kana ni athiete thukuru agathoma agacoka mucii na aciari ake menake hau agakirigwo ri uria gwika ni tondu muciari ndaramenya kuria guthie ndahitukire wega kigeranio ni ahitukire na muciari ndari na mbeca riu ngigia na idea ya kuga no nyambiririe wira wa thukuru no makiria muno ti thukuru ino ya gutwarithia mitoka tondu icio ikiri nyingi na ciana ni irakirutwo mathukuru macio ni irathoma courses icio cia driving ni ndambiririe wira wa plant operating ni kuga ni kurugumia guthondeka matinga maria mari magabara na maria menjaga demu na maria muna makimomora manyumba right kwe matinga mithemba igana ni matinga maingi bio ketuge ni kuri kindu gitagwo motor grader nduta ni iria iruhiunda iria tsamaga barabara ikanyoroka gwakigwa andu magikena makiuga gitinga kirokira kiranyoroka bara riu tutirathie kurukuru kira kiri magabara gitagwo motor grader right ni kia matairi na ni kiri ruhiunda gukunda gatagati riu kiu nikio kinyorothaga barabara kurima na nikio gitemaga slope wata guthie barabara wone na thuru guthaka muno kirana uguo itemagwo ni macini iyo right iyo ni tuthomithagia ciana ni tumonagia ni hari macini ingi imomoraga itagwo bulldozer tukimionaga hindi ya kanjira momora na kana barabara kana kirima gutema kirima andu he kwenda gutemo ni itagwo bulldozer na ni ile sizes tungiambiriria na guku thi ni kuri D5 Caterpillar D5 iyo nini na nini igacokererwo ni mundu witagwo D6 bulldozer ikahaica kuri ngitagwo D7 no bulldozer riu ni kuri ria nyina wao itagwo D8
Diti nene review. Kusikita gimomora. Ai, utile kile hata kutoka na nyumba na ndichokaga na thutha yo. Ni rita rimwe. Na ni njaga nayo ni undu wa kwenja dams. Ni njaga muno. Kana kurangiriria kuria kwenjetwo riu igakinya ukahorera. Right. Yani bulldozers. Sisi ni bulldozers. Yani yako momora. Various. Na icio ciothe ndi nacio. Ni kuri macini etagwo excavator. Giciko. Ni kia nyororo. No ni gia gutaha. Gikibokagira kana gutaha ndoro gigiteaga kana gutaha tiri githondekaga demu. Etagwo excavator to ni ri nyororo. Ni gucagia na nyamu ingi. Na ni kuri sizes. Wata kuma 51, 52, 955, 956, 95. Igathie mange manene muno nene biu giciko ku na ndereba rio ku iguru. Tuguma yo ga giciko ni turinge ya wira wa na ihenya. No giciko ya gutaha no ni gutaha gigathie gute mita ta magana meri ku gigacoka haya na ihenya gitagwo wheel loader. Wheel ni ya matairi. Right. Ni kia wira wa na ihenya kana thama haha thie kilomita 10 na guku barabara uthio thondeke gucoke guku etagwo wheel loader na cio ni ile sizes ta size ta ithano uguo. Right. Ungirikania nayo ni kuri nyamu iria kinyangaga barabara ta kamedeli icio cietagwo vibrators. Rora ni vibrator erumaga gukindira tiri urume nigetha niguo andu makiuga turaitiirwo mahiga barabara eno no matina kinyangwo makikinyagwo na rori na matikinyagwo na doza makinyagwo na rora nigetha ikahura kindu smooth ngirenda gacoke gukekarenga barabara igatuika nyoroku. Right. Iyo eho ni kuri gitagwo forklift. Forklift ni gari ni gukana mirigo miritu hihi ni mwatwara karabati barabara ndungihota wandika na kene megukuria mbia nyingi na kahinda kanene kana igakua. Riu ni gukuri forklift iria gukana hanyunjiri igagithesha ikoya na iguru ikaiga thi ikeheria kana kundu ta airport kana kundu ta Mombasa kuria kweheragio mirigo cio yagwo ni forklift na factories kundu kwina ma factory container wonaga ciukaga nene ucio ni wira wa forklift ni wira wina marketing nene muno wana tutingeigania matereba ma forklift to gutire gwa kuonania ni tereketuke mundu ri agirie guthoma kimwe kana agirie guthoma matingema ciothe reke ndikie ni kuri ngitagwo excavator. Excavator ni kiria wona gikaga guoko gigatwarwo kuu gigoka gikoya rori iria kuu mita 5 gikathie gikabokera na gigacoka gikegarura kirugamite uguo na nyoro no ndereba ni uri garurukaga gathie na hau riu yo itagwo nayo excavator. Na ni kuri sizes nene kanini na nene rio. Right. Na no mwaka wirute yo na tatiki redo igagwa kwa ni digetikira wirute mwe kana igiri wirute ciothe ni hari ngirita twitaga crane. Crane ri niria ikomete ri haha igacoka ikaruta muturi rwe gathie bio igagutwara kuria nyumba ngoroba iguru tagwikira matawa iguru gwikira whatever it is kana kuruta container erori nene oku o hahe rungi igatwara guoko ku ikaruma container ikegarura igakuigira thi kana ukamera ni tuthie riu he nyumba turagita uthio west turathi icio ni cia cuma uigire rio kuma bundi mari etagwo crane. Right. Na cio riu ni turititie imwe email-ini riu igiuka. Right. Twambirie kuonia ki toni ikwendwo muno na guku Mombasa na guku Naivasha ni muraigwa ni turagia na ituo nene muno cia kurehe nyamu cia container na reru eno irakwo ni mheshimiwa SGR kundu uguo ni tukubatara mabundi maingi ma nyamu iriku na gutire ugitia Nairobi no wonire hita ithatu gutire kundu uguo rire igiuka ri ni tirire batarania
na mabundi macio magutwara ndungikirogota mundu barabara omutware ati todo nducio ni ramakia todo nyonaga hindi ya barabara irako taru ithiina kaingira ka barabara tutere satire toraga kana mundu toraga ngari cio ri kwa kuma na kukwao riu ni cia kuma kwao gitumi gikuga o tutire na ndereba cia kuigana guku Kenya na twagia ndereba cia kuigana guku Kenya kana kuria guothe ithuga East Africa kana Africa as a whole na reke nyambe njaririe guku gwitu bururi uyu riu tutire na anake serious na tutire na andu serious aruti a wira ucio ni ugoro wa ma right gitumine ki mwanake uyu ni arenda umubundithie macini ino muthi umuhe marwa ni tukumuhe mahego ni KRA o kana license athie rucio wa munengera itinga ni kwenda kugia tagathuti o wikirite umuthi rucio akorwo nayo right ni kwenda andikwo ni bundi ni mundu ule wa mwandika tajiri amunengera itinga riu thie wira ndegitindaga mumite thutha wa muyuriria dithuru itangi waini giuka ni arutire dithuru yothe rwanyita na riu ni kyo kuona ona mathie gwa China no maributwo wira ni undu ndangikiririria ataiyete sawa riu ithuĩ nĩ tũrageria niĩ ta rĩu thukuru gwakwa nĩ tũrageria kũmarĩria na gũcokereria ciana ici hamwe na kũmera ndũngĩgĩtuĩka mwĩhokeku na ndũngĩruta ũtuĩke mũndũ wa wĩra mwega ũkwĩhokwo tondũ no wĩhokwo ta mĩaka ona 30 ũrutaga wĩra kambuni ĩmwe no marawetia mũndũ marũa ũkuona andĩkĩtwo nĩ kambuni 10 within a year or 2 years ni kuga ndakiri mundu mwega tareke tuke haha muda kumenya tarigera kumenya matinga ma mothe matandatu David Kuru nigetha atida negona wira ri iyo kumenya na thikũ cigana right ni undu wa limitation ya time na cost ni nyamu expensive ni nyamu egoro biu ni undu wa munywire wa maguta na maundu maingi matiganite na mithukire no twageria kuria na twageria gutarwo ni andu a thirikari na kuria guothe na gwa thirikari mathiaga twiragwo 30 days 40 days 50 days 60 days mwisho mundu ucio akorwo ya macini icio ithathatu ti imwe 6 no hi reke tuge to kwa national in the service no magithita miaka iri tono ko no gwa thirikari mekorwo mawira mangi no angekorwo okite guthoma mundu serious wa guthoma 40 days tukoragwo tumuhete license ko mundu tangirita gutwara gitingata giki gutiri onau nonga mundu utakeigua wega mwiri murwaru ucio ndungikimwonia no mundu wothe mwega nomo na makiria muno reke ngwire undu uria uramakia today na iritu na ne iritu ta mutumia toyo raina ha ahiku ne fasta gukira anake na ne trusted iritu gukira anake mwiritu kumwandika kwiye ne hinya muno muno na nego gwitho gwandikira muno kundu uguo ri ni ndirona na tari wiritu ina ingevio airitu na niega na nimekuna wira easily todo na kambuni yoke kuga kwenda airitu eri kana na keri magathie no na ukaigua nimona wira tathomithia anake na airitu aria mekuoi bata kwirutira wira na moko riu ri mwira wa karani ikira X ti Kenya iki wathi America ni kuthiaga wathi Britain no kuona ni thiaga gutire kundu kwi wira ciana ni ciagire wira tondu thirikari irenda muraherwo computer na nyamu ingi mureta digital right haria harani andu 10 ri wengire riu no hatigirwo andu eri right na meguthiko makiinuke tondu wira ukiriha aikwi wira riu nikio turoiga atiriri na tani riu miaka yonde nayo ciana ni ciuke ithome wira wa moko aria meguthie polytechnic mathie makonio plumbing wira wa gutuma iratu wira wothe wa kwenja njuiri wa guthondeka njuiri wa iritu right wira wa painting anake ni moke na iritu aria mekwenda tumonie wira wa moko wa matinga maya ni very useful na ucio niguo wira na ndukahenio ni mundu ati kwi wira ugucoka kuoneka waku wa tai autire ukuma ku tigwa kanju itire na wira na mande kandu aingi makerwo ni maka corruption tondu uguo ni kirigite ara ciana ni ati ni moke mathome wira wa moko aciari atumia
na thurire he ciana tumuonie wira wa moko na ndari hindi akaga tene wa tene ekera marwa mau tareke jori tariki koro ndireba itinga riri ndikitie guthoma na ngagĩa na license ri guthokoma taki muthenya umwe ndereba tumuheaga ta 2,000 muthenya o kuri mathomithagia mwacoka mukamandika tukamacariria wira na nĩ megũthiĩ na makona wira na ningĩ ona angĩkorwo nĩ ũkũrio nĩ kambuni wĩna andũ aigana ũreciria ehokeku ndũngĩkĩra andũ erĩ atatũ ũkwĩra manager waku mathĩra andũ erĩ atatũ nĩ maretwo nĩ kambuni ũmaneane okay ndangĩcoka thutha wa 2,000 o mũthenya ũcio operator na 1,000 ya kũrĩa no mũhaka ĩyo nĩ lazima aneo 1,000 ya kũrĩa nacoke heo 2,000 mũcara ciringi 60 na 1,000 ya kũrĩa 30 ya issue nacio there is no doubt na nĩcio iheagwo caina kana makĩria right kũndũ guo nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ anake angĩ mangĩtuĩka trusted nĩ tũrageria kũregister ona ithuĩ wĩra rĩu right now niĩ rĩu ndĩ process ya kũregister wĩra wa kuoya gũtwara ciana na gũkũ mabũrũri ma nja ma Middle East na kũrĩa kũngĩ okay wa maturĩri matuĩka na kega menya nĩ mona mũcara na mwanake wa gũtwara itinga no acarĩnji mũrũ wa nyina ũrutaga bengi yes kĩmũhuko tondũ demand ĩrĩ kuo ya mwanake mwega utekũnyua njohi ucio ũngĩ ũrĩa njĩkaga rĩ aciari nĩ matũrehagĩra anyui a bangi mũno ũrĩa ũremete mũciari mũciĩ nĩ kũnyua bangi na kũnyua njohi magatwĩra na arĩa matanjagwo njuĩrĩ mena rastas ukamera marehe itu tũkũmarĩria tondũ ti kĩboko kwaria nakĩo aca ukamonia bata wa wĩra maikara na andũ arĩa angĩ ta rĩu twĩna makĩria andũ ta 200 arĩa me thukuru maikara na acio andũ na gũkũmahe kũndũ gwa gũkoma na gwa kũrĩa ũkona mwanake ũcio ta ciumia 2 igĩthira anyina moka na maithe ũkona mũndũ agĩita ithori ati ti mwana wakwa ndĩrona gũkũ wa mbere rĩu ena gothi nĩ kuona gĩtiga gake haica na agatwarithia no kona nĩ araigua igũrũ mũno to kĩnyamũ nĩ automatic mũtaro ũrĩa kwenda na ũkaigua ithe akona ndena kana nyina akona ndena njuĩrĩ nĩ kũmera ĩramera right nĩ ũndũ wa ũguo kĩrĩa niĩ ngũmathaitha nĩ moke mathome tũmathomithie nigetha na ithuĩ harĩa tũkũremerwo nĩ wĩra rĩ tũtige andũ makiri ma ciana ciĩna wĩra wa kũruta ũranjĩra ndũkĩenda gũkuua wĩna ũgĩ ũyũ wĩnaguo niĩ ndingĩenda gũthiĩ gũtwarwo kũrĩa Ngai atwaraga andũ na kĩũndũ gĩkĩ ndĩ nakĩo mũtwe fashion vision ĩno niĩ ndiathire university no nĩndakinyire form 4 na ũkinya form 4 rĩ ndigĩkwĩra wega kozi ndathire atĩ thaka mũno atĩ ngĩrwo twathoma na mũrwang'ania na mbarĩ ya ng'ania niĩ ndathire through the process ngĩandĩkwo mũborithi right hĩndĩ ya Kenyatta na ona mũndũ ũmwe wĩ gũkũ kwanyu wĩtagwo John Chege ndamuona twandĩkirwo nake hĩndĩ ĩmwe no niĩ thutha wa mĩaka mĩnini ngĩtiga wĩra ngĩigua ũcio tiguo ndeta nderĩtwo wĩra ngũruta ngĩthiĩ wĩra wa Minister of Works rĩu kwa barabara ngĩthomithio ngĩcoka ngiuma hau baba nĩ ambĩrĩirie kawĩra kau wĩra ũcio wa gũthondeka barabara arĩ o mũkũrũ ngĩjoin nake agĩkinya handũ mwathani akĩmũhurũkia rĩu ngĩtake over na mũrũ wa maitũ mũndũ akanyita wake no niĩ ndanyitire ngĩnyitĩrĩria biũ atĩ ndiacokire kũũrekia kũndũ ũguo nĩ ndĩgĩkenaga mũno nĩ kuona ũrĩa nderirwo njĩke nĩ baba na thirikari nĩguo njĩkaga na nĩguo ndĩagĩra right as I'm talking rĩu ndĩkĩrĩ na thukuru ĩyo ĩthĩka na ĩna ciana nyingĩ rĩu nĩ ndĩmagũrĩire kinya mbathi ta 3 cia kũmakua kũmatwara kũrĩa mathomagĩra magatwarwo rũcinĩ na makainũkio hwainĩ nĩ ndĩmakĩire nyũmba cia ngoroba cigana ũna ciao cia gũkoma na hoteli yao na nĩ ndĩ na administrator wakwa wĩtagwo Medrin wa Njeri nĩwe ũmarugagĩra wathanaga arugĩrwo amarugĩrwo na makaheo wega rĩu kũndũ ũguo gũka kwao gwitũ nĩ tũgũkenera mũno makĩria na nĩguo ngwenda gũthaitha ona thirikari ya Kanjũ na thirikari itũ nene ĩrehe ciana tarĩu mbia cia CDF
makanjura maya nacio amekuo mangĩcipunza ciana ici handũ ha kũmagũrĩra njohi nĩ tũkũmathomithia na tondũ tũtirĩhiage oro na ngiri igana nĩ egũthoma matukũ macio na acoke ainũke na marũa nĩ ũndũ ũguo thirikari ĩngĩtĩkĩra nĩ kũrĩ tarũ ndĩrona nĩrona ngoro taira ndiĩ nĩ kanjũ irĩkũ irarutĩte mbeca iroka kũrĩhĩra ciana ciao na kũrĩ maroi makinya rũndua tarũ kũrĩa kũrenjwo maguta na gũkũ rũndua twĩna turũkana mũingĩ ndĩkĩtie kũruta wĩra na nĩ macokete kwenja na macini icio na kũu rũgongo tarĩke ndĩũria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mũico na itanamba gũthoma ndũmĩrĩri thirikari mũngĩnyitanĩra nacio atĩa tarĩu nĩ kũrĩ andũ ta NYS nĩ nyona ĩkĩruta andũ kũruta mawĩra ta mamũraruta mũngĩnyitanĩra na thirikari nĩgetha mũteithanie korwo kwĩna manpower kana kwĩna andũ a kũigana a gũthondeka a kũruta mawĩra ma moko gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩthengia tarĩu ndĩranĩrĩra haha rĩu ndĩ gũkũ kwa Inooro na gũtirĩ mũndũ ũtaraigua bũrũri wothe na mũke niĩ ndirĩ na hinya wa gũkinyĩra minista wa ũtwarithia wa barabara right okorwo na ngĩthiĩ gwake ndangĩmenya nĩ niĩ ũ no ngĩanĩrĩra haha na ndoiga thukuru yakwa ĩtagwo Nyakeo Plant Operator and Driving School Thĩka harĩa Pilot Thĩka kwa Mũnuthubarĩ nĩ mekũmenya na ĩkĩrĩ na kĩo ĩkĩrĩ na ngumo tondũ nĩ mekuona ciana ũrĩa irathoma na inja ina uniform ina kila kitu right na ndĩkĩrĩ mũhĩtũkĩrie nĩ thirikari gũtũrĩni ciana icio nĩ tũranĩrĩra kinya gwa kanjũ nĩ tũratwara pamphlets gwa makanjũ tũkamera mũgerie gũsponsor ciana ici mũtũrehere tũmathomithie thengi mũno ngona kama ũnĩ akinya mũndũ ndagĩaga kĩũria kĩmwe hihi agĩkũria kama nĩguo ĩnjoroge kabisa andũ mongenagia naguo rĩ ĩkũnyitĩrĩra yuthi mũno ĩgũteithia andũ ethĩ mũno ũndũ ũcio nĩ ũgũthumbũraga mũno nĩ ũthumbũraga warora andũ ethĩ tondũ rĩu ingĩrĩ ritaya ngĩrĩa tũthenditha tũkĩrĩ natuo no ndingĩhota ona ndingĩkoma ũraga toro nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa ciana ndikomaga aca nĩ ũndũ wao kawendaga rũciũ rwao rũhane atĩa matuĩke ta niĩ makobie matuĩke ta na thĩinĩ wa arĩa ngũturĩni ongorwo nĩ 10,000 gũtigaga 5,000 ikwĩnyitĩrĩra na nĩ ikũiga twathomire kwa mũthuri wetagwo mũnene wa kahoya narĩ mũthuri biũ tondũ ndikĩrĩ wa rika rĩao ndĩ guka wao macini ĩrĩa yoyaga ihinda inene mũno mũndũ kũmĩmenya nĩ ĩrĩkũ ona gũtirĩ Mr. Kamau na Mr. Gĩthĩnji no nyende hĩndĩ ĩmwe ũgakua timu ĩno yaku ũmarehe field kũrĩa tũmathomithagĩria wone wĩra ũrĩa tũrutaga kuo ithuĩ tũrutaga wĩra ta njeci ndũgoke kũwĩcirie woka kuoha tai wekĩra overall na ngũbia helmet na kila kitu twathiĩ wĩra 30 days 40 days ukorwo keheo license ya kũinũka ũkaruta wĩra tũtirĩ na time ya gũthaitha na rĩrĩ tũthendi tũrĩa mũndũ ekũhũthĩra tondũ no ndĩtwĩtire tũthendi ngĩringithania na ũgĩ ũrĩa kuma naguo tũthendi tũrĩa mũndũ ekũhũthĩra ihinda rĩrĩa ekũhũthĩra kũndũ kũu nĩ igacoka mweri ũmwe nĩ mũiganu acokie mbia icio ciothe na arĩhe kũrĩa akuĩte thirĩ ũcio tondũ itingĩkĩra 100,000 kũrĩkia course nĩ arĩa nĩ akoma maũndũ mothe nĩ twamũhe nguo na atuĩke arĩtwaragwo thukuru ta mũthũngũ tondũ nĩ ta cia twĩna bathi several cia kũmatwara wĩra na kũmacokia Njoroge ngĩrora mũthuri ũyũ rĩ bata wake ti tũthendi tũu agĩra nakuo bata wake nĩ rĩrĩ ciana ici rĩ cingĩteithĩka atĩa cingĩona atĩa ũndũ cigeka mũthenya wa rũciũ cia mũico kũrĩ andũ arĩa maregaga wĩra wa moko rĩu no ndĩmerire nĩ unfortunate na gĩthũngũ nĩ ũrĩa tugaga na gĩkũyũ nĩ bahati mbaya mwana kũrega wĩra wa moko tondũ ndangĩteithĩka today no ndĩmerire Boniface gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩoneka Kenya ĩno na Africa as a whole gũkĩra wĩra wa moko na wĩra wa moko nĩguo ũcio ũraigua rĩu tũrenda thengi mũno mũnene mũthiru gũtwo mũnene wa Kahoya kahinda gĩtũ nĩgathira tũkwendera mahinda mega thiĩ na mbere gũteithia andũ ethĩ reke mekũrie reke magĩe na kĩndũ makegwatĩra rĩu ndiũĩ kana no ngeithia andũ akwa no nyende kũgeithia timu yothe ya Nyakeo Plant Operators and Driving School manager Njerũ Gacerũ Wanjikũ othe ya maruta wĩra na andũ othe akwa wabici na administrator witũ wetagwo mendo-inĩ wa njeni na ngĩkeithia mũtumia wakwa
etagwo Monica kuma kuria gicege maitu na baba maitu na muru wa maitu me kuria Gatanga na andu othe a Gatanga na Kandara yothe handu ya ruma ejiri Gatanga gatonyo do Kionyo village no Gatanga ni kuo tuga gutoneta kuo headquarter thank you muno twakana ni ndwa ndacokia ni undu ainoro kunyitirira na nigetha andu aria mete kuria ndakinya kuu ni tugwikira na njira ingi nigetha mamenye namba citu iria mangituhurira no ni Thika town Thika gutire igire no yo he mundu anyarikira njira ekuthika tagwo wa kei na njira ni yakwira ni uraruta wira mwega ngithomea mwisho muthirikeria mwiri ucio tikahoya mwira ni arutaga wira mwega uni mukuha wa Kanji mundu gwitwo nimesikia ndaigwa araiga tere araiga gucerwo tigutira ni akena danana ukihegecera na matinga ta hindi ya tiori areganaga na matinga ma kugetha macani uhotaga atia ku balance wira wa matinga na wira wa anake wa moko ndigirigwo tondu ugi ucio Ngai ni ahete muingi ndakwira ndiathire training ya university no Ngai ni ahete knowledge etagwo wisdom na nikio ngota go distribute maria mothe ndina monganengera ciana thank you muno turaiga to studio madama itagwo nitagwo njiraga wangereji ucio ni timu nake mugani witu etagwo muno wako moya thank you muno na nigitikira mu studio how do tugutiria ta harifira itu ya muthenya wa muthenya Inoro rucini ngayenda tugacemania muthenya wa Jumatatu hindi o ya tafarene ya Inoro rucini thank you muno ndio no kurugamo hau sorry Ncemani muthenya wa kiumia hindi ya tafarira ya kuga nyimbo cia tene gitagwo Kamau wa Kang'ethe tugotigana maina